Ngatho cia mwanya muno studio uranyamukira wega kuma itura ria Maisha Poa guku ni Ndagureti ya muhuro na kuria ruhonge rutari rwa githirikari rwa Vibo Eats runyitanire na ikari amwe no nigetha kumahotithia kana kumahe tabarira cia ukuria na njitikire tuko tukunyitanira na mutumia umwe uria wakorwo agiteithika thiini wa mutaratara toyo hihi ukuriria haha wanjitie na ritwa twire witagwo atia na ni ndona ni mwagia no nyitaniri na thiini kana na andu ya Vibo Eats hihi unyitaniri wanyu nao uhana atia na niki giakinyaniria. Okay, hamare twajitagwo Veronica Wanjiru kana Mama Shiko ka Mama Tone ni ngatho nyingi mbere Ngai wa muya murathime na ni wiruteri munene ni tondu ni twakorwo tugiteithika na inyui kuringana na uria tugukuria biashara citu na uria tugukorwo tukiimprove kuri biashara citu tuhote guthomithia ciana citu na tuhote guthii na uthii wa na mbere na mawira maitu ni turahota gukorwo tukiongerera biashara citu kuringana na mwaka ucio ngi urathirire biashara citu ni irathie cinukite o kahora na ni tura hope no tuguthii na mbere na gwika ati na maundu maya manyu tunyitanirite na inyue biashara citu ni iguthii ithiete na iguru na mbere. Thengio muno njitagwo Rachel Wambui wa Mwangi na ndutaga wira kambuni-ini ya Vibo Eats ndita murugamiriri wa operations manager thiini wa Vibo Eats. Muthenya wa umuthi twi guku itura-ini ria Ndagureti sub county. This is satellite location na nikuo tukite kuirehe program itu ya Vibo Eats guku kuri Ojoria na aikari a gicigo giki kia ubunge. Kiria gitumite tuke guku muthenya wa umuthi ni undu wa maundu meri. Twina the food bank program kuria tukite kuhe andu akuru irio, andu aria matehotete, andu aria arwaru ona nginya andu aria maracokereria kuma unyui-ini wa njohi na utumiri-ini wa dawa cia kulevya. Tukite kumarehera irio tondu ni tura understand mundu utari na kindu kindorite gutire no ndungihota gwika na nikio twi guku muthenya wa umuthi. Undu wa keri uria hete guku ni program itu ya empowerment tumitaga 0 to 1 program. Kiroto gia kwanjia biashara na ndahotete kumiambiriria ni undu wa itumi imwe kana ingi o ta kwaga hihi mbeca kana kigina gia kwambiriria biashara iyo. Tugeka atia nake tukamuteithiriria ithu tutingikuhota gukuhe mbeca no twina uria tungikunengera kindu gia kwendia in form of irio vegetables irio ngikira kibanda-ini giaku niguo riu ukahota guciendia na ukahota kujikimu kimaisha. Nĩ ngatho o toguo wakigwa studio iyo niyo mihango ire rathie na mbere magithi na mbere na kunyitanira na guteithiriria atumia aya nigetha gukorwo magikuria thiini wa biashara ciao nini na gukinyaniria kurwa na kwambatira gwa thogora wa muturire thiini wa matura matiganite. Handu-ini ha Inooro TV kuma guku Ndagureti ya muhuro ino ni kaunti ya Nairobi nie njitagwo Wainaina wa Kamukwa.